wega muno ni ndwa guthi na mbere gwikana na ni ndona ukindumira ndumiriri njega cia kuga ni wakenio ni andu cio megutinagira wanini wagatheca ndakuona ukiga kigoco kwagira Caroline Kariu ni ndakuona raiga amazing na ni wakenio ni kigoco kiu muna wa Njuguna Matthew Karings mundu ugwitwo independent thinker na aigate ogwe igwa andu cio makeria ni amenyetia kanitha omwe hena karoho ga kanitha wa Idi tondu horo cio wa kugoca ni wikaine muno kanitha cio wa Idi na thengi muno na kingi gitwo Jomodia ni ndakuona na mundu gitwo Mirinyaz ona oni akena na mundu ngi wanjira ati marita andu anini ni maigwa ma challenge muno ni muthuri ucio mukorogwo urainira Ngai tuthie nderetini cia muthenya muthenya turariria niki kiratuma athuri maingatwo micii kaba mathie kwi bebe kaba mathie kirafu kaba mathie kuria gwa ikeno no ndakaigwe ni kuinuka gwake mucii kana athie kanitha niki kiraguciriria muthuri arakiona kundu kungitia kanitha thini wa studio na mundu uria mwene no arikana kwa ere tuinagira haha njega itagwo a Blaze Choir bishop wao ena gukuthini wa studio itagwo George Kamau tena gukuthini wa studio oni mundu tuine miaka mingi muno Kenya bende munyiti ogeni kwana tia bishop ndagithika muno tuine miaka mingi muno kaida kana hiwe tumetoka mbali hena uhoro wa ambassadors ni njega fiu na Blaze Choir ndake na muno hinde wengi niyo ndiamakire muno thiete Friday ndari nyiri muno wa Friday na ngimaka muno nyigirete kundu intiria ngakora andu makinjira choir ya Blaze no ria makenire nundu ora mainire ko ngamenya nigo ndakimoragia makanjira inoro ni rono wega fiu twakira mothaini wega nundu wa wiro ucio murathi na mbere kuruta na wire turi twitwa choir yaku turaina wega tuine wega na tuige wega twenyitie tondu boy child ni iratwenda muno ona cie guku muno irenda nginya gutuhikia stahikanĩtie na ngona ario wega kahota kuma hakone mundu niguo kira tukwenda nigetha matigire tondu no ni aingi me university aingi ruku ni tukwenda na gututhi na mbere tumamentite nigetha tugithie thaki make sure na miturire ucio makiruga mwana ucio ngiri makiruga na njira yagirire tira ya gukinywo ngiri na tira ya kwerwo thigi goke gwa kuma manyitithania ati no ndungi na tukorwo twina maundu maritu wajira kanitha ona kuo ni kuraga andu athuri ni maraga nginya kanitha ruto micii agikorwo njiroge hena topic warehe ya bata ni topic ino turariria muthenya wa muthi tondu reke ngwire kihumo gia kanitha gukorwo wina kwina wongerereki wa rume kana wa thuri kumanaga na kuma mucii right now in fact tugite na percentage ya thuri kinya kunyiha thiini wa makanitha tika kanitha kuria ngoragwo makanitha mothe mena less athuri thiini wa makanitha-ini macio tondu micii miingi ni tumite athuri makorwo mategukorwo makigana environment ya kota gutuma makiririria guka kanitha-ini na atumia muno kumuthikiriria nyumba kana guthikiriria athuri yao bakora ati bishop araugire mutungatiri araugire muthuri ndarare kwarie okay hena horo wa kuga nigetha twagirie mucii tondu hena kindu kimwe na ithu tagirwo kuriganirwo angikorwo no tungiriganirwo ati kanitha wakikaga ni undu wa family kurugama koguo tutagikorwo twina family nikirona turagia na problem ino tutagikorwo twina family then tutina kanitha na tutagikorwo twina kanitha tutina na bururi at the end of the day maundu macio mathia marumanirie uguo na ngona hena bata twaririe topic ino tondu kihumo kia maundu maya maimanite na mucii nigetha twote kumenya atiri ni atia tungika na tutare wadada itu na wakimeta bebe nigetha mahote gwitikira ku understand ura mangota gucenjia for example taru tareke twambirie na riri tugitokorora gatagati ni gakanjiroge witu twiyurie tiriri what are the signs cia muthuri kwanja kuma mucii ni rwakiroge ciri uguo aiko muthuri taru aikagira nyumba gwakwo muthenya murakaruri na ndi ciothe ni aronekana ni mundu wibete ri niki gitumi kuratuma urenda unjire kuma rucini kinya hwaini kuria atinda akorwo ibete uguo ni kuonania athia gukocaria environment ingi akorwo ringi akigana thau na gutheka na gwika maundu maria mangi no akinya gwake akahana hitira ndekwaria ni muthuri tondu ndekwaria tondu kurenthiriri environment yo aingira ri hena kindu gitaraingirana thiini wa mucii ucio na nikio gatuma wone maundu maria ma mucii matiragia na kahinda gakwaririo kana gwikirwo hinya nigetha andu mahote gukorwo makimasolve tajira maundu matatu ni njui ndungiaga gukorwo umonete tondu ona ni maroka micii maratuma athuri more undu wa mbere agiko hena kindu muthuri athuire ni horo ucio wa kumuhuthia kuirwo kwira muthuri reke ngwire ucio ni gwati munene muno tondu maita maingi aingi matiria akitaga uria atumia mangiciria mutumia igaga ringi no ko ngumuira nigetha acoke nigetha arie maundu maria tungikorwo twina mo tumariririe no aingi ni gucoka ni kuhaibanite haibanation ni kugathe na giko ni kwihitha akora makehitha na rungu makahitha kire kia ni toria riri tungiga ngurure icokagia kamutwe na kuthini agacokia mutwe na thiini no akamenya icidi kwaria no rikoraga arithiaga na nja no hena maundu mekikite guku atonde kwenda kureha maundu maingi ndekwenda ngahia na ni atuite itwa ndekwenda kuikia mutumia ungiri wega gwikara na uyu ekuya maguru ma guthii na nja ekaga maundu maria mangi mothe agakorwo happy na akore mukenu no yaingira nyumba gwake akore mundu ungi tofauti keteteterithie kauga koirwo airwo gwake ndaraugiririo athi kwi bebe augiririo
hatakire no ndugire ndakio kiragwo Kamau ni uguo ni na ciuri ingi cio cikorwo cio ngĩigua ngĩkĩmeka kĩndũ gĩtagwo counseling rĩ nĩguo gĩthikĩra ngakĩigua kũrĩ ona maũndũ maingĩ on the social areas cia social issues iria tũkoragwo twĩ nacio nĩ ũkora rĩngĩ environment ĩyo ĩngĩ rĩ how come nĩ ĩkoragwo ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩra embrace mũthuri ũcio mũno nĩ ĩramũhe gĩkeno nĩ ĩramũria ciũria cia watinda atĩa nĩkĩ kĩratũma mũthuri ũyũ oka gwake age mũndũ ũngĩmũria watinda atĩa nĩkĩ kĩratũma age gũikara thĩ erwo areherwo pafu aigĩrĩra magũrũ na acoke areherwo irio harĩa irĩ handũ ha ũguo rĩ ũkore mũndũ aramwĩra mũtumia aramwĩra oya magũrũ irio ndaciga harĩa kana cia harĩa hangĩ I don't think kana coka kuuma kana tũngĩkinya gũcoka kũrĩa uma rĩ rĩu hena maũndũ hena mĩario hĩtũkĩte gatagatĩ-inĩ kau na mĩario ĩyo ndĩkoragwo ĩ mĩega ĩgatũma kinya mũthuri ũcio agakorwo mũndũ wa mbere nĩ kũirwo wa kerĩ ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũthio wakiragwo na akahuthio ni kuhuthio ni kũngĩ Njoroge kwĩna kũhuthia kwa mũthuri kũngĩ gũkorwo kũngĩũka kũringana na mĩikarĩre ya mũciĩ ũgakora mũtumia araringithania mũciĩ wake na mũciĩ wa mũtumia ũngĩ akiuga githa wa Kamau ũrĩa akoragwo hana gwake rĩ aigĩte andũ ake wega andũ acio marĩa wega matwaragwo agakĩo mũthenya na rĩngĩ na kĩona kinya na ngari na rĩngĩ mũthuri ũrĩa na ngari eto tutiko tuiganaine na gatagatĩ nĩ tareke kwa example baru by the way ngwĩre example ya mũndũ ũmwe ekire ũguo mutumia makĩgira ngari na mũthuri na njĩra nguhĩ maigira ngari makĩgerera runda mutumia rĩ akĩenja njino akĩra mũthuri tĩrĩrĩ no akĩona nyũmba ire ragekwo nĩ arũme tajira tĩrĩrĩ rĩu thiĩ kinya tarĩu tajira ũngĩtuĩka we nĩ ũgũthiĩ ũcemania na mutumia waku akwĩre atĩ no akĩona nyũmba ire rakwo nĩ arũme halafu rĩ mũthuri ũcio nĩ aiguire ona ndahotire gũcokera mutumia ũcio rĩu naguo nake kĩmenya atĩrĩrĩ ici nĩ njino iria cia the highest level na niĩ nĩtũgũtwara nawe na akĩoimire hau ũguo akĩmenya abangire thabarĩ purpose ya gũthiĩ Mombatha makinya Mombatha githĩ Mombatha ndũkĩra magĩkorwo magĩthiĩ gũtubĩra nake agĩcemania na mũirĩtu mwarĩ mũthaka akiuga atĩrĩ Ngai tareke ngũrie nyina wa Cikũ ũyũ nĩ kũrekio kana no kũmbũ nĩ kũmbũ ndona nyimbo cio no agena nĩ manjia njino na mũciĩ ũcio nĩ rĩ ũkagĩa na standard ya kũhota kũrũgama gũtirĩ rĩu kona tĩrĩ nacio njino nĩ maũndũ mangĩ maracangĩra mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũkorwo hena mũhoro ũcio wa gũikara handũ ha maranire na thayũ na gũtirĩ mũciĩ wakagwo ũtarĩ na thayũ na andũ gũkorwo makĩiguana na ngwatanĩro nĩ njui tu na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ kaba guikara kanyumba kona-inĩ ana karikara kanyumba karutia wĩra thimo 21 kaba guikara kanyumba-inĩ kona-inĩ gũkĩra guikara na mutumia wa kĩmbĩmbĩ ĩguo nĩguo atĩrĩ mutumia wa karakara thaa ciothe yani ona nyumba mũthuri ũcio ndakorwo na thayũ oria negenagia ngũkũ noguo roka kũnegenia mũthuri na mũthuri nĩ overall wa maũndũ mo rĩu nĩ kuona tũmaũndũ tũtũ nĩ tũũndũ tũnini tũtarĩ ho kĩambĩrĩria gũtirĩ mũndũ wambĩrĩirie mũciĩ kiumia kĩa mbere kĩanja kũnegenio nĩ mũthuri mutumia matũraga nake thaa ici tondũ mũciĩ wakagwo hĩndĩ ciothe nĩ andũ maiguanĩra na andũ mena ngwatanĩro na andũ marathiĩ na mbere magĩthikanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ by the way Njoroge nĩ ũramenya ũndũ ũmwe atumia nĩ marĩ ideas njega mũno na me ideas very brilliant ideas ũngĩtoka kũrora atumia nĩ makoragwo na ideas njega cingĩtũteithia gwaka mĩciĩ ĩrĩa twĩ nayo no rĩu maita maingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ idea ĩyo mwenderio ũkwenderio naguo rĩ nĩ ta kuonio ũronio ũtarĩ na hakiri na wone tota na hakiri ukahia ona ndũngĩenda gũthikĩrĩria nĩ atĩa werwo rĩu ũgakora mũthuri ũcio nĩ aheire handũ ha kwamba gũthikĩrĩria tondũ erwo kĩũndũ gĩa gwĩka atĩ yani were ona ndũngĩhota gũgĩciria atĩ ona ng'ombe ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kana kaũndũ kana rĩu ũgakora atĩrĩrĩ handũ hau angĩamwĩrire atĩrĩrĩ nĩ eciragia atĩrĩrĩ kiugũ gĩkĩ kĩa ngũkũ kĩa ng'ombe rĩ ndĩrona gatarĩ wega korwo no tũhote handũ ũguo twĩtaga mura rĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩhota gwaka na tũmahiga tũrĩa handĩko nini ona ngoro no ngari ĩrĩa ya ithe wa Kĩmani ũkũmwĩtia tũke tũitere hahu tũcoke tũhakoroge gĩndũ kwa no hakorwo hega tondũ ng'ombe ici nĩgetha cihote gũikara na njĩra njega nĩ hote gũkĩruta iria rĩega ĩyo topic nĩ ona mũthuri ũcio kũmĩgũra nĩ henya mũno gũkĩra gũka kero rĩu we ndũngĩciria ona ng'ombe ici no akĩona gĩcorocoro kĩrĩa gĩgũkũ ndũngĩra mũthuri ndegwĩciria ũcoke expect mũciĩ gũkorwo kwĩna thayũ tarĩu he mbembe ĩraria ĩno rĩu nĩ mbembe ti mũtumia nĩ mbembe mutumia nĩ wa mũciĩ mbembe nĩ ĩno ĩngĩ mbembe ĩrauga atĩrĩrĩ athuri mendaga kwarĩrio wega na kũheo gĩtĩo rĩrĩa mũthuri aingĩra nyũmba arumwo kana acinũrwo ndangĩaga thayũ rĩngĩ oka gwakwa niĩ nĩ massage na kũheo tũirio twega akagĩa thayũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrekwo na harĩa ũtangĩkwo gwake mũciĩ is it sustainable mutumia no hote kwaragĩria mũthuri wake wega hĩndĩ ciothe na kũmũtungata wega o mũthenya kweri nderirwo tĩrĩ nĩ baba hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo etagwo Waithaka wa Mbũa David Waithaka wa Mbũa ahurũkire 1996 anjĩraga atĩrĩrĩ atumia matirĩ rika ona ũyũ mbembe ĩno tũraiga rĩ maũndũ marĩa areka rĩ ona ũyũ wĩ mũciĩ gũkũ wa Mbũri rĩ qualities icio ena cio
ena cio hatigirwo tari koguo no kurega uyu wa nyumba no kurega ni kurega na kuhuthia na kunyarara no korwo no tuhote kuona na athuri thikũ ici tioneki riu kuiga atiri mwaki maruta mucii ithu tutiemona kanitha to maita maingi makorwo magioka kugerera atumia haya wametha ni na gukunja ukora mucii ni society ni guthira mbere irathi githukaga na wanda nikio turagia na maundu mangi muno githiji maroka magimirite ma maundu gwendu kuragana andu kinyo na ciana etu na cio thikũ ici kunyua maundu maingi drugs tondu mentorship kana kiongo kia mucii ni muthuri na iko muthuri o ti stable automatically no kona nyumba igikorwo stable igikorwo stable githiji witu haya ona tukikwira gwa tiriri tucire wa mwega ta wa moru kuri athuri matatigaga nginya kanyamu kuri athuri matari responsible mario mucii a respect mutumia ucio mutiriti wega nigetha turugamire hau nigetha ugicokia kiuri tucokoro twakunda tumae uraturathi na mbere na kwariria uhoro wa niki kiraingata athuri micii na no igwa nitwerwo maundu maigana na ni bishop ara twina ke bishop Kamau wa kuma kuria kundu gwitwo ACF Denderu ugikona woni utiganite na uria twaririria to wanyandikira igaro memathiaga nja ni undu wa waganu period no andika kwaja tawo kitfeva maina andika tika no mundu miathiete nja no waganu period wina woni utiganite kana hihi ni uranyita mbaru gwo kwerwo twandikira ndumiriri itu nguhe na baito SMS ni 22488 ni turacokereria thutha wa kahinda gatari coho.